Mbica ici ciroirwo muthenya wa ira mathaa-inĩ ma mĩaraho kuria matatu ino ironekire kamera-inĩ citũ igĩtwarithio na thibindi ĩrakĩrĩte ikĩro iria cigathĩkĩtwo nĩ watho, ũhoro ũrĩa ũracorire mbica ya atĩ matereba no macokereire mĩtugo ĩtarĩ kĩharĩro barabara-inĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kũrokire mũngũrũrio mũnene wa matatũ cia ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, maabithaa magĩethana na matatũ iria cirauna mawatho merũ marĩa merĩga kũhagĩkwo. Nataka kusema kwamba tumeshika magari 26 so far mpaka saa hizi, masako ni 14. Makĩria ma matatũ 30 ciaikio ngono na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a kũrĩa o matatũ igũthũrimagwo, ĩrĩa yonekana mahĩtia na ene makahingĩrwo na iria ihingĩtie mawatho ikarekererio. Tumeita watu ya NTSA wale wa inspectors ya kuangalia magari, ubora ya gari iko namna gani, kama iko na hitilafu yoyote. So baada ya kupata ripoti yao sasa tutawapeleka kotini na ile offenses ambayo tutakuwa itakuwa imekuwa detected. Na nĩ mĩhang'o ĩgũtongoragio nĩ maabithaa a borithi manyitanĩire na rũhonge rwa NTSA. Mũngũrũrio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere gũkũ matereba, ene matatũ na athii makĩrutĩrwo mũkana ũyũ. Na tutaendelea na enhancement of this operation mpaka wakati tutakuwa watu watarudi insanity na itaonekana ya kwamba watu wanatii sheria ya barabara. Na kuona kwĩna matatũ cirongererwo bei kũrĩ athii, arĩa megũikio ngono matikwĩrica guoko kwa watho. Abiria akikuta ya kwamba anakuwa overcharged, anaeleza the next roadblock polisi, kwa sababu atakuwa amesimamisha, anawaambia polisi ya kwamba tuna concern hapa, gari fulani imetu overcharge. Hata wengine nimesikia wanatusi wengine. Kama kuna kitu kama hiyo na any kind of breaking the law, wana report to the nearest roadblock, wale officers wako huko watachukua hatua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.